Nĩnguga nĩ kĩheo kĩnene mũno the president has given to me and a lot of honor ahete. Ndĩmwĩre nĩngũruta wĩra ũcio na ũgĩ wakwa wothe na hinya wakwa wothe na ndikũmũconora. Nĩtuonire thĩinĩ wa Kenya Gazette atĩ President William Ruto mena deputy wake Gachagua nĩmahe Francis Kigo Njenga gaturwa atuĩke chairman thĩinĩ wa department ya unclaimed asset. Wa mbere nĩ gũcokeria His Excellency the President William Samoei Ruto nĩ gũkorwo ahete mheshimiwa Kigo wĩra, na nĩ tũronire gatundu no tũreririkana tondũ nginya twĩna PS na twĩna andũ angĩ mahetwo mawĩra matiganĩte.